mathaa manini tu mbere ya gĩthurano kĩnene na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩtũngirio igũthana igoti rĩa gũcokia cira riko thutha wa acirithania atatũ arĩa nĩ Fred Ochieng, Paul Mwaniki wa Gacoka na Luka Kimaro kũrũgamia mũbango wa IEBC gũkahũthĩra register ya gucabithio gũkũrana na mabatie nĩ gũikia kura angĩkorwo mĩtambo ya KIMS nĩ ĩgakorwo ĩrĩ na gathĩna. Itua rĩrĩ rĩrũgamirie itua rĩrĩa rĩrĩgĩte kũheanwo nĩ igoti rĩnene kũgerera mũcirithania Mũrage wa Thande kiumia gĩthiru. Itua rĩrĩ rĩheanirwo thutha wa kĩama kĩa UDA gũthiĩ igoti-inĩ rĩkĩenda IEBC ĩkahũthĩra mĩtambo. Commission shall stand guided by the orders of the Court of Appeal this afternoon, and we have accordingly directed our staff who had been adequately trained to now follow the procedure as laid down by the Court of Appeal, that they'll have the fiscal register with them and will only use it if all the KIMS kits fail in that particular polling station. Maya magĩthiaga na mbere meharĩria ma gĩthurano nĩ mathire na mbere kũndũ gũtiganĩte ona gũtuĩka kũmwe na kũmwe nĩ kwĩyumĩririe maũndũ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Bungoma, abithaa ũmwe wa IEBC nĩaikirio ngono gũkũ angĩ erĩ magĩthara thutha wao kũhobanĩrio magĩtabania mũcemanio na amwe a ahũranĩri a iturwa ngũrani, ũhoro ũrĩa wĩkĩrirwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ithurano mwena ũyũ Grace Rono. Of our staff, that is a poll official, was having a meeting with one of the candidates, and we happened to know that, and for the action we did, we worked with the security. One of the culprits has been arrested, and we have ensured that that person has been replaced. So no paper has been found anywhere. All our KIMS are tight, they are kept correctly, and all our papers are good. Kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ kũgĩire na kĩgagayo rĩrĩa mamwe ma marĩtwa na mbica cia amwe a ahũranĩri magire na kwambũrũra ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ ka ateti, no mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Anthony Kimani akiuga atĩ IEBC nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenya ũguo gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega. Maratathi ma ũikia wa kura ma gĩturwa kĩa ũgavana mauma na rĩtwa rĩa mũhũranĩri ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha maratathi ma gĩturwa kĩa ũgavana nĩ monekanire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Muvita na kũrehe wagagu. The Commission takes great exception of polling officials who contravene the code of conduct for poll officials and will not hesitate to take stern action against any official found to be in breach of the Code of Conduct and Election Offences Act. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, Anthony Wainaina ũrĩa nĩ ũrũgamĩrĩire ithurano augĩte meharĩrĩria nĩ marĩkĩrĩru hatarĩ na thĩna oro wothe. Ĩno arĩ oyo mbica ĩrĩa yuma kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ithurano kaunti-inĩ ĩno William Ndung'u augĩte ceceni ciothe cia Meru nĩ ciaharĩrĩirie, nakuo kaunti-inĩ ya Busia arũgamĩrĩri a ithurano ceceni-inĩ ciothe makiuga nĩ mamũkĩrĩte kĩrĩa gĩothe marabatara, ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a gatagatĩ-inĩ ga icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na njĩra nguhĩ maũndũ mothe me sawa kamili, no gũtikiaga maũndũ hana harĩa makĩrĩa challenges tondũ kũrĩ material imwe twetereire no ti atĩ ciĩ na bata mũno iria na strategic iria atĩ ona cingĩaga no tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ cia kuongerera ta twĩna matawa ma kĩrĩu no twĩna matawa marĩa ma tene twahũthagĩra no mahũthĩke. Received all the ballot papers for the 6 elective positions and plus the prisons. All I wanted to ensure members of the public is that we are set for the election tomorrow. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.